Igoti inene rĩa Naivasha kuhitukira jaji Cecilia Githua nĩrĩo rĩamũkĩrĩte ihoya rĩu kũrĩa ikundi icio cierĩ ciũrĩtie nyũmba ya Meli-inĩ Waithĩra ya gũkomwo ndĩkahingũrwo na kuga kwĩna maũndũ mendekithirio nĩ anyiti itemi thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie arutwo 16 gũkua na kuona arutwo nĩ macokereirie mathomo. Maũndũ macio mabatie kũmũrĩkwo na njĩra ya naihenya mbere ya ndomu ĩyo kũhingũrwo. Mahoya-inĩ ma ikundi icio cierĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na mĩtino ya mĩaki macukuru-inĩ kuma mwaka wa 2024 na nĩguo kuonania ũritũ ũcio makahoya nyũmba ĩyo nene ya Meli-inĩ Waithĩra ndĩkahingũrwo mbere ya maũndũ macio mothe maroretwo, kũrĩa maugĩte marahiũka kũhĩta maumĩrĩra ma mĩtino ta ĩrĩa ĩkĩkĩte hau kabere gwĩcokera. Jaji Cecilia Githua agĩkĩra mũhũri ihoya rĩrĩ na kuga nĩ rĩrabatara kũmũrĩkwo na njĩra ya hinahi kũrĩa orĩtia rĩothe makuruhanĩtio mamenyithio thĩinĩ wa thikũ 7 itanathira. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.